Twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri Reverend Mirian, na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ mũrakĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na tũgagĩcokeria ngatho mũtongoria wa bũrũri ona nĩ tondũ wa gwĩtana mahoya mũthenya wa ira, na tũgagĩkorwo atĩ andũ aingĩ mũthenya wa ira mararĩ nyũmba mehingĩrĩte magĩthaitha Ngai o ta ũrĩa maandĩko matwĩrĩte, nĩ tondũ no tũgũgĩthoma maandĩko matiganĩte, na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ atũiguĩte. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno, mũtungatĩri Mary Ann e haha, ngwenda kũmũnyita ũgeni ambe atũgeithie, na wona atũgeithia rĩ, tũcoke tũmenyane nake makĩria, thutha ũcio atwĩre kũrĩa ahunjagia, na ningĩ acoke atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ atũrehera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ ihinda ta rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Sunday ya gatatũ ya mweri wa March. Na nĩ njũĩ atĩ nĩ harĩ o kaũndũ gegũtũma ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na ũgĩe na mwĩhoko na uge rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reverend Mary Ann, rĩu tũrakĩrwo Gũtikageithanio. No rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, nĩ twethamba na nĩ twehaka sanitizer. Sanitizer. Tũgagĩkorwo twĩ sawa. Tondũ ũguo nĩguo thirikari ĩtwĩrĩte atĩ bora ũgethamba maita maingĩ, ũgethamba maita maingĩ na maĩ maranyũrũrũka, rĩu tũgakorwo twĩ sawa. Na ndĩrehoka atĩ ona andũ arĩa maratwĩrora no mareka ũguo. Tũkũiganĩra ũrĩa kũrĩ, ona tũgĩtĩkagia Ngai, no tũgũtĩa nginya ũhoro wa bũrũri. Ngehoka Ngai nĩ akoretwo akũrathimĩte kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ, ndĩ mwega. Jesu nĩ mwathani. Nĩhonokete, nĩ nduire kĩĩrĩgĩrĩro, na ngakena nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ anjigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ti kawaida. Ngĩkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ na bũrũri ũrĩa ũikarĩte, nĩ twĩrera Ngai nĩ thengiũ. Wokĩra rũcinĩ wĩ mũgima, ũgacokia ngatho. Koguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Sunday ya kĩrathimo, ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, na nĩndetĩkio nawe wĩ mwega. Nĩ ma nĩ tũkoretwo tũranĩtwo kwa ihinda, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyerera na agakũiga wega. Maũndũ twanaria, maũndũ ma magongona, nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte, na makĩria ya mothe mahinda maya tũrarĩrĩria ũhoro wa COVID-19, ndĩrenda gwĩtĩkia we mwĩroreri kĩrĩa wĩkĩrĩire hinya mũno nĩ ihoya na gwĩtĩkia atĩ bũrũri witũ ndũgũthiĩ gĩkuũ-inĩ, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie, tũmenye kĩhonia na tũmenye ũrĩa tũgũkinyũkithania, nĩ tondũ ndawa no ireme, no Ngai witũ ndangĩrema. Amen. Thank you mũno, na nĩ ndakena nĩ mũndũ wa nũnga atĩ twĩ Sunday ya kana, ti ya gatatũ. Anga Sunday ĩno, mweri ũyũ wetatũ rĩ, ũrarĩ na Sunday nyingĩ. Ndĩrona wĩna Nĩ Sunday ithano. irarũmire namba irangĩaingĩha. Tondũ Sunday ya mbere yarĩ ya mweri 1, na Sunday ya kerĩ rĩ, yarĩ ya mweri 8, ya gatatũ 15, ĩno nĩ ya kana 22, na ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩ 29. Nĩ mweri ũrĩa ũkoragwo na Sunday nyingĩ. Ĩĩ, no wega nĩ kũmenya kwĩna andũ marakuona ona rĩu mathikĩrĩirie mũno na makwendete. Thank you mũno. Na rĩu kuma twĩrĩgaine, kanitha ũrĩ o harĩa warĩ kana kanitha nĩ mũthamĩte? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, Martin Pilot, Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania mũno, nĩ tondũ harĩa tũrarĩ ta hĩndĩ ya Elisha hararĩ hakunderu, no Ngai witũ aratũiguĩra tha, aratwambambararia makĩria, ona nĩ kwambarario makĩria, ĩ tondũ ũkĩonete nĩ mũhotete gwaka kĩgongona rĩ, ithe ti Ngai? Magongona marĩa twaragia ũhoro wamo, no marutĩte mawĩra mau mothe. Ngai agatũrũĩrĩra, na tũrĩ o hau o hau KM Membry, no twĩ mbere hanini. Oh, ũguo ũkumĩra o harĩa umagĩra. Ũkumĩra o harĩa umagĩra, umĩte Ruiru, ũkũhamba ngari cia Kahawa West, ũigĩrwo stage ĩtagwo KM Membry, o hau nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩandĩkĩtwo Bethsaida International Church. Na umĩte Nairobi, ũkũigwo Kahawa West, woe tũkari twa Ruiru, ũigwo stage ĩtagwo KM, guoko gwaku kuorĩo, o hau nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ nĩ gũkũingĩria Bethsaida International Church. Thikũ citũ itirĩ ciacenjia, nĩ mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, ona mũthenya wa kana, na Sunday ĩkoragwo ya magegania. Thank you mũno, mũtungatĩri. Na ngakena mũno na ngacokia ngatho na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, makĩria ihinda rĩrĩ ithuothe tũrathaithanĩrĩra bũrũri witũ, na to bũrũri, nĩ thĩ ng'ima, nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩretwo coronavirus. No ndĩretĩkia atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra. Andũ Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, ndarĩ atũconora na ndarĩ atũtiganĩria. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno rĩ, nĩ mũtongoria wa bũrũri gwĩtana mahoya na kuga bũrũri wothe tũgwe maru-inĩ tũthaithe Ngai. Koguo ekĩte ta ũrĩa maandĩko matwĩrĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndĩramenya o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ nĩ arĩ na matanya atĩ kwĩna ũndũ Ngai arĩtie mwena ũyũ, kwĩna ũndũ Ngai arĩtie mwena ũyũ. In fact, ona kwĩ mekũhonoka rĩu, kwĩ megwethera igongona rĩu, no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya Nuhu. Mũtikararagwo maĩ-inĩ maingĩ, mwĩyakĩrei thabina. Nĩ hĩndĩ andũ mokĩte kwĩ Ngai mũno, na tondũ maũndũ maya maneranwo maneranwo, ũndũ ũyũ ũkoretwo wĩ wa magegania makĩria, na ũndũ ũrĩ kĩriga mũno. Niĩ hakwa mũndũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ, kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo, ndirĩ ndaigua mũrimũ ta ũyũ. Tondũ ngĩririkana hĩndĩ ya tene ya baba witũ, mĩrimũ ĩrĩa tũrona ũmũthĩ ĩtagwo diabetes, ĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ wona mũndũ nĩarora kĩronda, gatuĩka nĩ kĩronda kĩa ndĩra, no nĩ cukari na ndwamenyekaga. Ũngĩririkana gĩtiribũ-inĩ kĩu nĩ kwarĩ na cancer, no ndĩarwaragwo nĩ andũ aya anini, yarwaragwo nĩ andũ acio akũrũ, na matiamĩtaga cancer, kweragwo nĩ kĩmũrimũ kĩu mĩroro ũguo, na mũndũ agakinya handũ egũkua. Nĩ gwakinyire handũ gũkĩa mũrimũ ũyũ warĩ mũru mũno, wetagwo HIV. HIV weragwo ona warwara ũgaikara mũciĩ na wakua, andũ mathikagwo na maratathi. Nĩ ngoreire kĩũndũ kĩu gĩothe. Gũgĩcoka gũkiumĩra rĩu kĩũndũ kĩarĩ kĩũndũ kĩhana rĩu ta kĩa ũru, kana cancer ĩkĩongererwo kĩhinya kĩngĩ kĩingĩ mũno. Andũ rĩu mateithĩkaga mũno na cancer ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbeca, tondũ nĩ ũgwĩkĩrwo ngari kana ũgwĩkĩrwo ndege ũtwarwo India, no mũthĩni agakinya handũ rĩu no ũkuire. No rĩrĩ, mũrimũ ũyũ wĩkuo ũretwo COVID-19 rĩ, nĩ ũrigithĩtie andũ, tondũ ũigananĩtie andũ ta magego. Gũtiramakania kana wĩna mbia, gũtiramakania kana wĩna ũtonga, gũtiramakania kana ũikaraga kũ, ta atĩ maũndũ mothe nĩ marũgamĩte. Na nĩkĩo ũrona gũtirĩ ndege ĩngĩthiĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Rĩera nĩ Ngai ũtũheaga. Na he handũ hakinyire Ngai akiuga ona angĩrehaga ngigĩ, ona kana mĩrimũ ĩrĩa yarehwo hĩndĩ ya Isiraeli, augire mũthenya ũmwe nĩ akenda andũ maiganane na mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Nĩ ma nĩ kũrerwo nĩ ihinda rĩa mũthiro, no niĩ hakwa ndĩ ta mũtungatĩri, andũ marendwo mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ andũ nĩ mahoete mĩhianano mũno, andũ nĩ moraganire mũno, andũ nĩ meyambararirie mũno. Ngai aramenya ngwĩka kĩũndũ nĩgetha ithuothe tũiganane ta magego. Mũrimũ ũmakĩte nginya nene, athamaki a bũrũri, ũkona nginya mũndũ nĩ arenyenya atĩ onawe nĩ ũrarũgama handũ ũkauga nĩ ngwenda gũthimwo, tondũ ũyũ rũciũ rwaku nĩ rũrĩkũ. Ũyũ mũrimũ ndũhana ũcio wa mũkingo wekĩragwo iratathi kana ũgetererio thikũ cigana ũna. Ũyũ nĩ mũrimũ wa mũthiro, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩragwo rĩu nĩ rĩkinyu. Mũndũ ũrĩa ũkwĩiguithania na Ngai nĩwe ũkuona ũhotani. Na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, ona ndawa ndĩroneka, ona ndawa ndĩramenyeka. Rĩu haha nĩ Ngai atũiguĩre tha na atũgitĩre, na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ta mathomere thĩinĩ wa Isaia 26. Isaia 26 mũhari ũcio wa 20. Hĩ, mũrimũ wa mũthiro. Mũrimũ wa mũthiro. Waiga nĩ Isaia 20? 26, mũhari ũcio ũmwe wa 20. Sorry. Ngũthiĩte 20, Isaia 26 mũhari wa 20. Ĩraiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, tonyai nyũmba cianyu, mwĩhingĩre kuo, mwĩhithei kwa ihinda inini nginya marakara ma Ngai mathire. Ithe ndwaigua? Hĩ, ĩĩ. Maya nĩ marakara ma Ngai. Koguo ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo rĩuga mũnabii mũna nĩ arathire mweri cigana ũna, ũngĩ nĩ arathire ihinda rĩigana ũna, no nao matiũĩ nĩ mũrimũ ũhana atĩa. Mũrimũ ũrerwo wĩna nyamũ, no ũngĩthoma maandĩko rĩ, ti atĩ ndwarĩ kuo na hĩndĩ ya Alawi, warĩ o kuo na rĩngĩ wetagwo rĩtwa mangũ. Ũkũririkana ũhoro wa andũ arĩa marĩ ana marĩ arwaru mangũ. No ũyũ Ngai nĩ arauga kũu atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya andũ mehingĩre tũnyũmba tũu twao, mũtikae kuma nginya ihinda ya marakara ma Ngai mathire. Nĩkĩ? Koguo ti ũndũ wĩkĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Reke ikũrũkie hau hanini kĩanda hanini. Hĩ. Ah, tuma mũhari wa 26. Isaia 26 20 tathi 21. Ah, Isaia 26 20. Aha, ĩkaiga atĩrĩrĩ, ya 21 ĩraiga atĩrĩrĩ, Mwathani aroima gĩikaro-inĩ gĩake oke aherithie andũ a gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mehia mao. Tarora, ona tiga gũkĩria hau. Nĩ mũndũ nĩ ũgũthiĩ gwĩthomera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mehia marĩa twĩhĩtie ũmũthĩ ũyũ nĩmo maratũma Ngai oke atũnine, tondũ augire ndakanina andũ na mwaki, ndakanina andũ rĩngĩ na maĩ. Ararehire kĩũndũ gĩkĩ nĩ tondũ wa waganu witũ, tondũ rĩngĩ nĩ mahoire mĩhianano, angĩ nĩ mekire mawaganu ma ũnyamũ. Ũrona makanitha-inĩ nginya ũkaigua thithi, mũthuri akĩhikithania na mũthuri ũrĩa ũngĩ, mũtumia akĩhikithania na mũtumia ũrĩa ũngĩ, no ũkora nĩ mekĩrwo mbete kĩrĩ igũrũ ũreciria. Ũngĩciria aracaya atĩa? Kwĩna ruo rũkĩrĩte ruo. Nginya Ngai arona nĩ kaba ingĩmũnina inyuĩ nginya na rũciaro rwanyu, nĩgetha mwĩrire na niĩ ndĩ Ngai ndũre njĩtagwo Ngai. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ũndũ ũrĩa ũracenjia nĩ atĩrĩrĩ, duration ĩrĩa Ngai aheanĩte, no wone mũrimũ ũgĩthiĩ nginya mĩeri 7, no wone mũrimũ ũgĩthiĩ nginya mĩeri 2, no wone ũgĩthiĩ nginya mwaka, kũringana na ũrĩa andũ megũikara na kũringana na ũrĩa andũ Ngai ekũiguithania nao. Na nĩho ngwenda mathomere maandĩko rĩngĩ thĩinĩ wa Second Chronicles kana maũndũ Second Chronicles 7:13. Ĩ, maũndũ ma matukũ ma tene. 7. Waiga 7. O wanjĩrĩrio hau 12. Nyambĩrĩrie 12. Ah, ĩraiga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte mahoya maku na nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndutagĩra magongona. Mũhari wa 13 ũkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure kana ndũme ngigĩ Rũgamĩra hau. irie mĩmera. Rũgamĩra hau, mũndũ wa Ngai. Kũhana atĩa ũmũthĩ ũyũ? Ngigĩ Nĩ Suleimani wakĩaragĩrio. Ngigĩ nĩ Aingĩrwo na ciũkĩte. ũngĩthaitha nĩ ngũigua. No ingĩkinya handũ ndũgamie mbura rĩ, ona ndehe ngigĩ rĩ, ndirĩ na mũndũ ũranjũria kĩo. Kĩũria. Tũrahoire andũ mararĩra nĩ ngigĩ, ona bũrũri ũrĩa ũrahanire. Tũrahũrwo na mbura, ona bũrũri ũrĩa ũrahanire. Ũmũthĩ nĩkĩ rĩu gĩkuo? Koguo ng'aragu nĩ nyingĩ nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩretwo mũthiro nĩ COVID-19. No ũririkane nĩ mũthi Nĩ mũthiro. Endelea kũmathomera. Kaiga tareke njokere rĩngĩ nĩgetha ndĩkie 13. Na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure kana ndũme ngigĩ ĩrĩe mĩmera, ona kana ndũme mũrimũ mũũru ũkore andũ, ĩkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie, mahoe na merire, ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Maũndũ maya nĩ matatũ mauma na thutha: mbura, ngigĩ na mũrimũ ũtarahonwo. Na thĩinĩ wa bũrũri tũcima na thutha ũguo ũguo ci ithatũ. Ngai acũthĩrĩria wĩ igũrũ ona atĩ andũ aya rĩ mareherwo ngigĩ rĩ, kwĩ mararĩa na makanyua to kwĩ meigĩire makũmbĩ mao, no athĩni nĩ marathiĩ magacaba. Ĩto ti andũ othe makĩhanaine. Mbura ĩno yoka rĩ, kwĩ marahota gũkĩgitĩra ĩ na makeigĩra tũnyũmba twao kana magakĩũmbũka na ndege ĩ, no kwĩ athĩni marora na angĩ magagĩkua tondũ tũtiganaine. Ngai aramenyire ngũrehe mũrimũ o rĩngĩ ũtoguo ndauga, ũkũmũiganania ta magego nĩgetha mũmenye niĩ ndĩ Ngai. No acoka uga atĩrĩrĩ, no mũngĩkerira, mwĩnyihie na mũnjathĩkĩre, mũndutĩre igongona tu rĩa ngoro yanyu, nĩ ngaigua makaya manyu. Na nĩkĩo mũnene wa bũrũri araugire atĩrĩrĩ, cokai nyũmba, mũthaithe Ngai atũiguĩre tha, tondũ haha hatirabatara mbeca ciaku, hatirabatara maũndũ maku, hatirabatara gwĩtĩkĩrĩka gwaku, hatirabatara kanitha mũnene waku, hatirabatara ũrĩa ũiguĩkaga, hatirabatara bĩba yaku, ta atĩ nĩ tha cia Ngai. Wona Ngai atũiguĩra tha, na ndekũiguĩra tha nĩ ũndũ wa andũ othe, rĩngĩ ona nĩ andũ erĩ tu arĩa Ngai ararora akona andũ aya nĩ menyihĩtie, reke njiguĩra bũrũri ũyũ tha. Na nĩkĩo ũmũthĩ andũ marerwo atĩrĩrĩ, mwĩnyihiei, thiĩi nyũmba-inĩ mwĩhingĩre, anjai gũthaitha Ngai, tigai kũrĩa na kũnyua rĩu, nĩ tondũ rũciũ rwaku ndũrarũmenya. Sanitizers nĩ igũka na nĩ igũthira, tondũ rĩu ituĩkĩte biacara. Gwakinya handũ ũkona rĩu ona nyũmba nĩ igũkinya handũ ireme, ĩ tondũ andũ aingĩ megũkua nĩ ng'aragu, andũ othe matirĩ na mbeca, ona mwerwo mũcoke nyũmba mwĩkĩrĩre maũndũ, ti andũ othe maiganaine. No nĩ atĩrĩrĩ, we ũrahoya na ma na roho, thaitha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmwĩre tu kaũndũ kamwe anagwĩkĩra, akũririkane ta ũrĩa aririkanie Nineve. Na Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Na mau no maandĩko marĩa mangĩtũrũĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ ona makinyũkio na meka atĩa ũmũthĩ makũmbĩ pilot, mbeca ciaku itingĩgũteithia rĩu thaa ici. Nĩ ma. Nĩkĩ? Thaa ici ta njĩra atĩrĩrĩ, kana no ũhote gũthiĩ India rĩu gũthondekwo mũrimũ ũcio? Aca. Ndũngĩkinya, tondũ rĩu ngoma ĩrĩa ĩkuo nĩ nene gũkĩra ĩno. Ũrarora ũkona ndĩna kahoma kanini, no rĩu kĩrĩa ndĩrathiĩ kũgĩra nĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ. That means mbeca citũ itiratũteithia thaa ici. Tũrabatara rĩu gwĩtĩkia, gũthera na kũnyiha, tũiganĩre he Ngai, tondũ hatirĩ handũ hangĩ. Andũ arĩa mahoya mĩhianano ndũngĩmateithia rĩu. Ma. Andũ arĩa mena manyũmba marĩa matingĩteithĩka rĩu, gũtirĩ ũndũ ũngĩmateithia o tiga Ngai tu we wiki. Na nĩkĩo kinyire handũ akiuga, nĩ ndĩrenda mũmenye niĩ ndĩ Ngai wanyu, Ngai wa Iburahĩmu, Isaka ona Jakubu, nĩgetha na niĩ hote kũmenya ngoro cianyu. Wow, na reke tuge atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ andũ matigage gwĩciria atĩ o mona kĩũndũ kĩũru atĩ no ngoma, atĩ no ngoma, tondũ twaigua maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, ingĩgatũma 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 Mbura yage na ndĩmũrehithĩrie ngigĩ na ndĩmũrehithĩrie mĩrimũ mĩũru. Ona Ũguo nĩ araiga nĩwe. Auga nĩ nĩ ona Ngai. nĩ ũndũ mũkinyanĩru. Rĩu ũndũ ũrĩa tũrabatara kwĩra andũ rũcinĩ rwa mũthenya atĩrĩrĩ, kana tũmomĩrĩrie ta mathomere maandĩko thĩinĩ wa Romans 15 hau mũhari wa 4. Tũrabatara kũmĩrĩria ngoro cia andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga kũiganĩra he Mwathani Jesu. Ta thoma maandĩko mau. Aroma 15. Ĩĩ, mũhari ũcio wa 4. Mũhari wa 4 ũkaiga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa me maandĩko-inĩ mandĩkirwo matuĩke ma gũtũruta, nĩgetha tũgĩage na mwĩhoko na ũndũ wa gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩrio nĩ maandĩko. Tondũ ũndũ ũyũ ti atĩ nĩ kĩriga na wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Na nĩma warĩ mũrathe na nĩgetha ũkinyanĩre rĩ, wakinyanĩrio nĩ andũ arĩa marĩ anabii arĩa marĩ a tene. No ithuĩ nĩthuĩ tũrahingia kĩ? Nĩthuĩ tũrahingia watho. Nĩ ithuĩ tũrahingia No reke watho. ngwĩre, maandĩko nĩ marumĩte mũndũ ũrĩa ũkahingia ũra Ũrathi. Ũrathi. Angĩkorwo we ũgũkua nĩ COVID ũmũthĩ, ũmenye we mũrume, tondũ kwa Ngai ndũngĩgĩthiĩ, tondũ wahingia ũrathi. Na nĩkĩo kũrera wĩnyihie wathĩke. Ũrĩa ũrĩa ũrabatara kwĩra andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona mũtungatĩri wothe ũrabatara kwĩra andũ, ũmĩrĩria rĩu, wĩhe hinya, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia tiga rĩu hinya wa Mwathani. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Romans atĩ gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩiganĩra. Hau no hena comfort. Gũtirĩ handũ hangĩ. Wona wenyihia wathĩke, wĩiganĩre kwĩ Ngai, gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ kaba ũngĩtungatĩra Ngai, nĩ kaba ũngĩthaithanĩrĩra. Riganĩrwo nĩ kũrĩa na kũnyua, ambĩrĩrie gũthaithana, tondũ rĩngĩ no ũruci ciana ciaku, no ũruci mũthuri waku, no ũruci mũtũrĩre waku kana nyũmba yaku. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩthaithanĩrĩra, tũthaithane nginya arĩa mataremenya, tũthaithane bũrũri witũ, mĩrimũ ĩno yehere, na rĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Tũtige kũnyihanyihĩrio matukũ maitũ, nĩ tondũ angĩkorwo Ngai oigĩte ũgakorwo na mĩaka 70, ma nĩ atige gũtũnyihanyihĩria mĩrimũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ wĩ maandĩko-inĩ, nĩ ũndũ warathĩtwo na nĩ ũndũ ũtarĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ti ngoma nĩ tũtige Mangĩ ti ngoma. Tũtige gũkũmithia ngoma. Maũndũ maya me maandĩko-inĩ. Rĩu, he mũhunjia wanjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe ngoma athiaga kwĩ Ngai akamũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa nĩkĩ tũrorania nao, niĩ na gũtirĩ kĩndũ, ona ndiũĩ kwao, ona ndimoĩ, maranjigĩrĩra nĩkĩ maũndũ itekĩte? No maũndũ mangĩ rĩ, nĩ Ngai ũkoragwo, tondũ ona tũngĩririkana hĩndĩ ya Ayubu, Caitani athire kwĩ Ngai akĩmwĩra atĩ, akĩũria, uma kũ? Akiuga, nyuma kũriũnga thĩ. Nake Ngai akĩmũria, no anyonera ndungata yakwa Ayubu? Caitani rĩu agĩkĩambĩrĩria kuga, ah, ũcio ti ndungata yaku, nĩ tondũ ũkoragwo mũgitĩrĩte, ũkamũhe ũtonga mũingĩ, ũkamũmenyerera, ũkamũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo wĩciragia nĩ akwendete. No ndakwendete. Na rĩu Ngai agĩkĩũria Caitani, ũkwenda njĩke atĩa? Akiuga, niĩ kwenda ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ndĩmũhutie o hanini tu, wone akĩgarũrũka na wone agĩkũruma. Nake Ngai agĩkĩra Caitani, thiĩ, no ũmenyerere ona wahutia indo ciake na mwĩrĩ wake, menya ndũkahutie muoyo. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩ, he harĩa Ngai ekagĩrĩra mĩhaka, agakorwo atĩrĩrĩ, ona kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte o ũũ rĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩaga gũkorwo ona gũtirĩ mũndũ gĩkũraga makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya, onokorwo kũrĩa kũngĩ nĩ makuĩte, no kĩage kũraga mũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya, no nĩ harĩ handũ gĩatũruta. He kaũndũ gĩatũruta atĩ Ngai rĩ, nĩ arekĩrĩte mĩhaka atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtikahutie muoyo. Na rĩu haha rĩ, andũ a Ngai marabatara kũmenya nĩ ta warning twaheo nĩ Ngai. Koguo tũtiũĩ nĩ atĩa ũngĩ Ngai angĩenda gwĩka tũngĩrega kwĩrira na gũikara take. Angĩkorwo gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa thikũ 14 rĩ, nĩ atĩa ũngĩ Ngai atangĩka? Gũtirĩ. No arehe ona kĩa ndagĩka 5, twarie naye ndagĩka 5 na tũkue. Koguo tũrabatara kũmenya ĩno nĩ warning Ngai amba atũhe, na nĩ atwendete ithuĩ Kenyans, tondũ korwo Ngai ndatwendete, ũngĩrora slums-inĩ citũ ciana iria ciĩkuo, ũngĩrora kũrĩa rĩngĩ ta Kĩbĩra kana matũũra-inĩ maingĩ, wona tũingĩhĩte, mũrimũ ũcio korwo nĩ kũingĩra waingĩha, tũngĩkua ithuothe. No nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na agatũiguĩra tha, nĩkĩo maũndũ ma matagĩkinya. No nĩ wega kũmenya atĩ ĩno nĩ warning. He ũndũ Ngai aratũruta, nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩngĩ kĩngĩũka. Na tondũ biũ biũ Ngai nĩ endete Kenyans, nĩ kaba tũngĩikara na ũtheru na ũthingu, tũtigane na wai wa mĩhianano, tũtigane na ũragani, tũtigane na ũici, tũtigane na maũndũ ma ũndũire, tũikare ta Ngai atũrathime na atũhonokie nĩgetha tũtũre muoyo. Wagweta hau, tondũ ndagĩka citũ no itigarĩte 5 ĩ. Wagweta ndaririkana, kũrĩa Mombatha he handũ hetagwo Likoni, andũ maringaga na ferry. Na ferry ĩyo nĩ ĩkuaga andũ 3000 Aingĩ ĩkĩringa. biũ, ĩĩ. Na ĩgakorwo atĩ kũratuĩkaga atĩ riboti ya Mombatha ĩraigaga atĩ ferry Gũgĩgatuka nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte gatagatĩ ka andũ 200,000 na andũ 300,000. Na andũ acio marakimanĩrĩra handũ hamwe na ũkarigania atĩa kũngĩka, tondũ no nginya makĩre mwena ũrĩa, na arĩa me mwena ũrĩa no nginya makĩre mwena ũrĩa, na hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, atĩ no Ngai tu ũratũgitĩra. Hau nĩho ũraigua Ngai oigaga atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ciakwa. Na to rĩngĩ andũ angĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩkĩo Ngai aratwendire, aratũgitĩra na aratũhe caĩni, tondũ ta rĩu andũ acio othe meri meri-inĩ ĩyo rĩ, kana ferĩ-inĩ ĩyo rĩ, kwarima mũndũ ũmwe tu angĩũka rĩ, ithe matiakua o rĩmwe. Ũmenye maringaga o mũthenya hakuhĩ andũ mamirioni ma andũ, kwaria ma, ithuĩ tũtiagĩthira. No nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai, ndangĩtĩkĩra ũndũ ũyũ ũkinye hau. Makũmbĩ Pilot, we ũĩ Ngai, mũndũ ũcio rĩngĩ no araringa ferĩ-inĩ ĩyo, kwĩ andũ matarĩ nginya honoku. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai makaiguĩrwo tha nĩ Ngai. Na nĩ ataraga tu kaũndũ kamwe wanamwĩkĩra. Koguo nĩ wega kũhoya na gũikara ta Ngai. Wow, thank you mũno mũtungatĩri. Na nĩ njũĩ atĩ mũndũ wothe ũgũtwĩroragĩra kana ũratwĩrorera nĩ harĩ kaũndũ eruta na he kaũndũ amenya, na makĩria kaũndũ karĩa ka bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ Ngai ũrenda gũtũruta ũndũ. Nĩguo nĩguo. Na no tũkũmenya ũndũ ũyũ harĩa ũkũrĩkĩrĩra rĩ, no tũkũmenya Ngai arendaga gũtũruta atĩa. Tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmaka, nĩ ndarũthĩrĩria ngona nginya andũ maraigaga gũtirĩ Ngai, thaa ici nĩ mamenyete kwĩ Ngai. Nĩ mamenyete rĩu kwĩ Ngai wa ma. Nginya andũ matarĩ maiga atĩ no nyende tũthiĩ mahoya, thaa ici nĩ maroiga, ĩhĩ, rekei tũhoe. Nginya makeruta kũhinga. Matarĩ mahinga makaiga nginya na mathaa. Andũ matarĩ mehinga makehinga. So gwĩ kaũndũ Ngai atũrutĩte, na no korwo kaũndũ kau nĩko gegũtũma Ngai atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kĩrathimo-inĩ gitũ. Nĩ tondũ thutha ũyũ andũ nĩ menyihĩtie mũno, arĩa marehagia marekaga maũndũ marũrũ, mehia mena magigi, rĩu nĩ macokereire Ngai, tondũ ona ũkĩenda gwĩka mehia mau rĩ, ũrĩ ona guoya kana kũu ndĩrathiĩ gwĩka mehia rĩ, ngwaga gũkorwo nĩkuo korona ĩikaire. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ, he kaũndũ Ngai atũruta kũhĩtũkĩra mũrimũ ũyũ. Nĩguo nĩguo. Koguo tũtiba kũkũmithia, tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, Nĩ wega. tondũ he kaũndũ watũruta Ĩĩ, nĩguo. na nĩ twohĩga. Nĩguo nĩguo. Thank you mũno. Ngai atũiguĩre tha. Amen. Nĩ gũtũririkania kanitha, tũngĩtua gũka tũngĩũka atĩa, tondũ nĩ ngwenda andũ aya moke kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ no nĩ ũgũtũririkania hĩndĩ ĩrĩa wĩkaga deliverance kana mĩcemanio ya gatagatĩ ka wiki. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o rĩngĩ tũcemanie thĩinĩ wa Bethisaida, o itũra rĩrĩa rĩa Membley ndĩracenjia. O ta ũrĩa ngũrio kiumaga na gũkũ Nairobi, ũkũhamba ngari cia Kahawa West, ũiguo Kahawa West town, woe tũngĩ twa gũthiĩ Ruiru, ũiguo stage ĩtagwo KM, nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ hau. Umĩte na Ruiru ũkũigua stage ĩtagwo KM, itũra rĩa Membley. Thikũ citũ nĩ mũthenya wa kerĩ, Mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa kana. Na ta Sunday ya ũmũthĩ, tũkoragwo tũrĩ aingĩ mũno na nĩ twakwarika nawe ũka tũnyitanĩre tũhũrane na ũndũ ũyũ, tũthaithe Ngai na nĩ njũĩ nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ twĩkaga deliverance mũthenya ũcio wa Wednesday, nĩ tũkoragwo na kesha mũthenya wa Friday, na no tũra celebrate kanitha witũ mwerũ mwega. Koguo igongona rĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ tũgũkwarika nawe mwĩroreri wa Gĩkũyũ na Makũmbĩ Pilot. Na tondũ wa tha cia Ngai, nĩ ingĩenda tu tũcemanagie hingo ciothe, mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa kana, tũthaithe Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Njoke ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ ihinda rĩrĩ onakorwo nĩ mũthiro, we ũrathaitha Ngai ndegũgũtiganĩria. We na nyũmba yaku mũrĩ agitĩre, thakame ya Jesu no njigũ, na Mwathani no araigua makaya maitũ. Namba ciakwa cia thimũ, 0708 727 188, 0708 727 188. Ĩĩ. Mũtungatĩri, nĩ tũkũhingana mahoya. No nginya tũhoere andũ aya, nĩ tondũ rĩu nĩ merirĩte na nĩ metĩkĩtie, nĩ macokete magomano-inĩ, na gũtirĩ mũndũ rĩu ũterirĩte mehia. Rĩu no gũkindĩra, nĩ tondũ we wĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, rĩu ũgĩkindĩre kĩũndũ kĩu, nĩgetha metĩkie atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ atũiguĩte, na andũ nĩ mekũhingũrĩrwo mĩrango, maũndũ nĩ mekwagĩra, na andũ maũndũ nĩ megũcoka kawaida. Na o toguo twaiga, tũkĩrĩkĩrĩria, tũcokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho, nĩ tondũ wanake gũtambũra atĩ nĩ kũrĩ hinya ũkĩrĩte ũthamaki wa gũkũ thĩ. Nĩguo nĩguo. Na akaiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahoe Ngai ta bũrũri wa Kenya. Na ũndũ ũcio ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, umanĩte na kũrĩ mũthamaki rĩ, ona Ngai nĩ awĩtĩkĩrĩte. Na arahinga mĩcemanio mĩingĩ tondũ wa kwenda ciana ciake. Okorwo ndatwendete ndangĩrekire mĩkano ĩno yothe. Kũu nake Ngai amũrathime harĩa arĩ. Thank you. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. TV, reke tũcokie ngatho na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku njigũ Mwathani. Mbere tũrekere mĩaka na mahĩtia gũkũ thĩ nginya matu-inĩ na ũtũiguĩre tha cia mwanya Ngai. Wĩ Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, ũtũũraga na wathanaga Mwathani. Twehererie ũndũ ũyũ ũhana mũthiro Mwathani, nĩ tondũ Baba nĩ twĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Ringwo nĩ tha ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũtũhotanĩre Mũthamaki bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria ya mothe Ngai, ũigue tha, ũigue tha tu Mũthamaki maithori maitũ magũkinyĩrĩre Baba. Nĩ ma tu nĩ twĩhĩtie Ngai, no ndũkae gũtũtiganĩria. Ndahoya tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtwambarari na ũtwĩke wega. Na rĩu Psalms 91 ũtũgitĩre kũndũ guothe Baba, nĩ tondũ wa tha ciaku njigũ Ngai. Kinyia gĩkuũ mũico, na nĩgetha ithe witũ tũtungate na tũgũtũra wega-inĩ waku Mwathani. Kwenda-inĩ gwaku na kwa Mũrũguo Jesu ma twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thank you muno mutungatĩri. Nĩguo. Wathiĩ kanitha-inĩ ũngeithanĩrie na o toguo wakĩra mwĩroreri rĩ mwakĩbanga ũndũ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho rĩ Ĩĩ, nĩguo. Ũgakĩnjĩta. Nĩ ngoka. Nĩ nyendete andũ acio a Ngai mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ngoka nĩgetha tũgĩthome hamwe. Ĩĩ nĩguo. Ngai akwende na agũtũrie. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũheo rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ. Nĩgetha ũrathĩre andũ. Ah, amen. Tondũ wa ũguo ũguo kũrahanaga ũmere nĩ tũrahotanĩirwo nĩ Ngai. Koguo nĩ tũra expect rwĩmbo rwaku rwerũ. Nĩguo. Na tondũ Ngai etha nyingĩ. O rwĩmbo rũrũ ũrahingũrire naruo rĩ, ũtũhingũrĩre naruo. Nĩguo. Kana ũtũhingĩre naruo maũndũ mothe. Na wathiĩ kanitha kũrĩa ũgũthiĩ, ũgeithie andũ. Thank you. Kwanyu. Niĩ ndakena. Ĩĩ, thank you. He kaũndũ kugaga. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩremwo nĩ gũka Sunday mwĩroreri Sunday ya ũmũthĩ, ĩyo ĩngĩ ndũkanatĩre. Nĩguo. Tondũ ndakũhe namba ciakwa cia thimũ, nĩ njũĩ ndũkariganĩrwo. Nĩ ũgũcokera. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ah, namba ciakwa Cokera. cia thimũ rĩngĩ nĩ 0708 727 188. 0708 727 188. Ngeithia mami Ikino, andũ a Bethisaida othe, airĩtu gakwa Hilda, na arĩa tũciaranĩirwo na arata othe Kenya, andũ marũma arĩa ndanatungatĩra. Shalom, shalom, shalom. Thank you mũtungatĩri. Nĩguo. Niĩ nĩ ngũkuohora. No niĩ nĩ ndigĩtie gĩcunjĩ kĩngĩ. Koguo nĩ ngũcoka o haha. Koguo ndakuohora na ndakumia nja, nĩ ngũcoka o haha nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri, tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo watwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reverend Miriam ndegũikara mũno atacokete gũkũ tondũ nĩ akoragwo arĩ wa kĩrathimo na nĩ mũnjĩraga ũguo, koguo nĩ egũcoka ona ihenya. Na rĩu agĩcoka rĩ, tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩhĩtũku, tũkaragia, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwehereria mũrimũ ũyũ wa coronavirus, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Tũhũmũke, niĩ nĩ ngũcokereria no mũtungatĩri rĩ, tũkĩmuohore na athiĩ na ngatho na athiĩ na ngeithi citũ kũrĩa kĩgongona kĩa Bethisaida kũrĩa mwena wa Membri. Asante sana mũtungatĩri na Ngai akũrathime. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Asante. Amen. Amen. Jesu wakuambarario niwe Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa, niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na ũngĩenda rwĩmbo rwa kwambarario rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku, ũreka o kaũndũ kahũthũ mũno, nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania hanini, ũgacoka ũgekĩra kondi ĩno 7385566. Atĩ ũreka atĩa? Ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania, ũgekĩra kondi ĩno 738 5566, ũgacoka ũgatũma kũrĩ 811, rwĩmbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũini wakwa wa kwambarario wa gwĩkĩrĩrwo, we nĩwe Jehova ndũire.